Athaki a ndati rungu rwa gĩkundi gĩa Sirwa Darts Group na kĩrĩa kĩrutithanagia wĩra na honge itiganĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na thĩinĩ wa thĩ mathiĩte na mbere gũcangarara. Peter Waciuri ngũthi ya mũthako ũyũ na mũkenya wa mbere gũthaka mbĩtĩka-inĩ cia Mudus Super Series bũrũri-inĩ wa UK kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua akĩhotana macindano-inĩ ma Amateur Dart Circuit ADC kiumia gĩthiru mũciĩ-inĩ wa Cape Town bũrũri-inĩ wa South Africa. Waciuri ikereka-inĩ rĩa finals akĩiga thĩ mũ South Africa na njorua ya mwaka wa 2023 Grant Samson na ũhotani wa seti 8-2 arĩ thutha wa gwĩtiria ikereka-inĩ rĩa quarter finals athaki kuma South Africa narĩo semis agĩtũngana na mũrunawe kuma Nyandarua David Munyua na kũmũiga thĩ na seti 7-3. Rĩu Peter Waciuri akĩgata tigiti wa hĩtahĩtano cia ADC mwaka ũyũ iria irehaga hamwe athaki 56 kuma itarũ-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa thĩ igĩthakwo mweri-inĩ wa Dithemba irĩ na ikĩro igĩrĩ kũrĩa finals ĩkĩingĩra Januari ya mwaka wa 2026. Ũhotani ũyũ wa Waciuri ũgĩũka ndukũ nini thutha wa David Munyua nake kũiyũkia mweke wa gũtungatĩra bũrũri macindano-inĩ ma ndati ma thĩ ma mwaka ũkĩte, nake Manpreet Kalsi akiumagara kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia ndati cia Mudus Super Series mwena wa Portsmouth, UK. Gĩkĩ arĩ o kĩonereria kĩa ihinda rĩerũ kũrĩ athaki a bũrũri mũthako-inĩ wa ndati magĩcangarara ikĩro-inĩ cia kĩmabũrũri. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Inooro TV, njĩtagwo Mũgure wa Karuiru.